Riria muteti amurwo gituro-ini oro giothe ni kiama gia giuteti endekanaga gwathikira kiama kiria kimwamurite tondu wathiki wake uri hari kiama kiu mugaru na muteti uthuritwo ni muingi. Uhoro uyu niguo utumite maseneta Falhada Iman, Naomi Jilo, Victor Prengei, Mary Yane na Millicent Omanga mekore hatikaini ni kwaga guthii thingira-ini wa iregi Jumatatu kiumia giki. Riu magarirwo gwikinyia mbere ya kamiti ya kuruga mitugo ya kiama kia Jubilee na maheana itumi njiganu cia kwaga gwikinyia giikaro-ini kiu. Kuri maseneta mangĩ aria magire gwikinyia giikaro-ini oro giki aria manyitaga mbaru munini wa President Daktari William Ruto ona gutuika acio angi mathuritwo ni muingi. Giikaro-ini kiu Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ni arahagurirwo ta mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Senate na giturwa giake kuoyo ni Senator Samuel Pogisio na kiamuhiuria wa mucarisha kunengerwo Senator Irungu Kang'ata wa Murang'a thutha wa Senator wa Naikuru Susan Kihika gutunyukirio giturwa kiu. Gwitetera kwa maseneta aya atano mbere ya kamiti ya mitugo nikuo gukumamenyithia ikinya riria megukinyukirio ni kiama kia Jubilee. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.